Mbica ĩno nĩ ya John Kamau Njũgũna. Kamau aciarirwo 26 December 1982, koguo ũcio nĩ mũndũ wĩna makĩria ma mĩaka 37. Ĩĩ na ndigwĩciria no ore mũciĩ oro ũguo, na nĩũĩ twarĩ ithuerĩ na nĩ akĩũĩ baba akĩrĩ ona indo, ndigwĩciria nĩ mwana ũngĩthiĩ oro ũguo na ndacoke, hena kaũndũ. Kamau nĩ mũhoreri, ndarĩ mĩario mĩingĩ na andũ, no nĩ andũ arĩa maigaga marakara. Nĩ mũndũ ũrakaraga na ihenya na agakira, nĩ wa gũkira na ũndũ, ndakuga. Ũyũ nĩ mũrũ wa nyina na Esther Njũgũna na orĩte makĩria ya mĩaka 5 mĩthiru. Rĩu tũkĩmũrĩka rũgano rwake thĩinĩ wa tabarĩra ya Wathire Kũ. Niĩ ingĩkena mũno ingĩmuona, na niĩ o ũrĩa kwĩragwo atĩ andũ mangĩthĩnja ng'ombe mathĩnje ndegwa, niĩ ona niĩ nĩguo ingĩka, no kũmũthĩnjĩra mwana witũ, ngene tu nĩ kũmuona, tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ, mĩaka 7, o ĩrathiĩ gũkinya 7 itarĩ ndamuona, na ingĩenda ona angĩkorwo nĩ araremwo nĩ gũka arĩ harĩa arĩ, nĩ amenye tu onokorwo nĩ gũkinyĩra andũ Inooro ahũre thimũ nĩ ngũmũgĩra harĩa arĩ, na okorwo tiguo no agĩũke oro mũciĩ, o harĩa arĩ uge harĩa arĩ nĩ tũkũmũgĩra, kana agĩũke mũciĩ nĩ egũtũkora. Aciari akwa othe erĩ matirĩ ho, na maitũ nĩwe warĩ wa mbere gwitũ, etirwo the year 1998, twaikaraga Mombatha by then, na arĩkia gwĩtwo nĩguo twacokire itũra rĩgwĩtwo Mũnunga, twĩna baba ithuothe, na baba nĩwe ũrarĩ wa mũthia gũkua, akuire 2019. Ĩĩ koguo aciari for now matirĩ ho, nake mũrũ wa maitũ ũrĩa tũciaranĩirwo tũrĩ o erĩ tu, nĩwe worire kuma mwaka-inĩ wa 2015. Nĩ ndokĩte gũcera Kenya 2014 December, na January ya 2015 nĩ tuonanire nake gĩcagi, na kumanagia na hau ndacoka kũrĩa ndaikaraga ndigana kũmuona rĩngĩ kana kũmũigua rĩngĩ. Nĩkĩo rĩrĩa ndacokire Kenya 2016, ngĩgeria kũmwetha, ngĩgeria kũrĩrĩria kũrĩa athire, ndigana kũmuona. Nginyagia rĩu ndĩreciririe njũke nyone kana nĩ tũkũmwetha gũkũ kwanyu. Esther arauga arĩ na kĩeha kĩingĩ kuona ndarĩ na mũndũ ũngĩ maciaranĩirwo nake, orotiga mũrũ wa nyina nake ũyũ ũrĩte kuona aciari nĩ makuire. Mũkũrĩre wa Kamau akũrĩte e mwana mwega, tũkiuma nginya Mombatha, arĩ o mwana mwathĩki, tũgĩũka Mũrang'a twatigana na kuma rĩ gĩkuũ kĩa mami gĩkuũ kĩa mami kĩahanĩka rĩ, hau nĩho Kamau ambĩrĩirie gũcenjia, agĩtuĩka mũndũ wa kwĩikaria, ti mũndũ wa kwaragia, na ona ena ũndũ agakiraga thĩinĩ ũgakoraga no nĩeraga, okorwo nĩ mũndũ ũmũhĩtĩirie ndangĩra guka, ndangĩra baba, ndangĩra cũcũ, nĩ niĩ okaga kwĩrutũrĩra marakara make, ngathiĩ kuga ũrĩa arenda. Na kĩũndũ kĩu nĩ kĩahinyagĩrĩria Kamau mũno, ũgakora mwana ũcio ndarĩ na gĩkeno, okorwo nĩ ta kĩndũ arenda, rĩngĩ aga kũgũrĩrwo, kana rĩngĩ aga gũteithio, ũkona ũndũ ũcio nĩ wamũgiaga agakira e woika, ona ndangĩaria na mũndũ, no wĩra akũruta, ageka maũndũ make, no nĩ mũndũ wĩigĩte, wĩjitengete kivyake. Na nĩ twagĩkũrire, tũrĩ o kũu Mũrang'a na agĩkĩrĩkia class 8 na agĩgĩthiĩ secondary ĩrĩa atarĩkirie. Hihi rĩa mũthia kuonana nake arĩ mũndũ ũhana atĩa? Kamau nĩ mwanake mũraihu, mũceke, na nĩ ainamĩrĩire hanini, gũkunga hani, na nĩ mwerũ ahana o ta niĩ. Na Kamau hĩndĩ ĩyo ngĩmuona, ndĩrakwĩra ndamuonaga mwaka wa 2015 ndoka rĩ, ndiakorire Kamau ũrĩa ndoĩ. Ndarora ngona nĩ ta mũndũ ũingĩrĩte njohi-inĩ, njohi-inĩ ũguo, tondũ ona maitho nĩ ũkuona nĩ matune na rĩngĩ ona ti mũrĩu, ũkona nĩ acenjirie, he ngwĩciria nĩ onire ta njohi nĩrĩo rĩũrĩro rĩake rĩrĩa rĩngĩ hihi ahinyĩrĩrĩkĩire, kana rĩngĩ rĩrĩa aga wendo, rĩu ngĩona nĩ acenjetie, nĩ ambĩtie kũhũthĩra indo icio ta njohi. Tondũ we njuge hau baba wao anyua njohi rĩ, ona rĩrĩ Kamau handũ wa njikũ atanahota gũtarĩria, rĩrĩ Kamau aragũtha ithe, Kamau nĩ ndamwĩrire, nĩokire akĩnjĩra niĩ nĩ ndahũra baba. Ngĩmwĩra mũndũ ndahũraga ithe, ũngĩkarakario nĩ baba wanyu, ũkoya mĩrigo ũthiĩ, no mũndũ ndahũraga ithe, wĩna kĩrumi. Ũramũgũthire nĩkĩ? Ndekire ũguo baba agĩũka ũtukũ e mũrĩu, makomaga o nyũmba ĩmwe. Baba oka ũtukũ e mũrĩu rĩ, akĩnjĩra we Kamau wĩ kĩndũ kĩũru mũno, we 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 wĩ kĩndũ kĩũru mũno, ũka ũhũre, ũke ũhũre, we wĩ mũndũ mũũru mũno, ũka ũhũre. Kamau akĩnjĩra ngĩra ngĩthiĩ ngĩmũra makobi tondũ nĩwe wanjĩra ndĩmũhũre. Ngĩmwĩra nĩ wahĩtirie mũno no rĩu nĩ sorry. Tũraga no ũkahũragwo nĩ ciana ciaku kũringana na ũrĩa gũthiaga. Akĩnjĩra kĩrĩa wanjĩrire njũke ndĩmũhũre na anuma mũno, anumaga mũno. Haya, akĩnjĩra rĩu ngĩmwĩra thiĩ ũmũthaithe, na agĩthiĩ akĩmũthaitha. Na ithe akĩmwĩra Kamau nĩ ngũkũgaĩra macani, ngũhĩithie namba ũtuage macani ũgĩe na macani maku. Kamau ndakararagia, Kamau nĩ mwathĩki mũno na gwĩtĩkĩra maũndũ. Akĩra ithe ĩĩ nĩ sawa. Makĩhiũrania ũguo makĩhiũrania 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 ũguo. Ithe ningĩ magĩkorobana. Kũũra kwa John Kamau kũrĩ na maũndũ mathiaga na mbere mũciĩ-inĩ wao. Ndĩratarĩrio atĩ nĩonaga amũkĩtwo nĩ andũ a famĩlĩ yake nĩ mĩtugo yake ĩtarĩ mĩkinyanĩru. Kamau athiĩ high school rĩ, um, ihinda rĩu nĩ twaumĩte kũrĩa twaikaraga gwa cũcũ na tũgathiĩ gwa baba. Na reke njuge mũciari no mũciari, baba nĩ akĩnyuaga njohi na ũgakora rĩngĩ nĩ athire akariganĩrwo rĩngĩ nĩ ciana, na kĩũndũ kĩu nĩ kĩambĩrĩirie gũthĩnagia Kamau. Akoraga baba rĩngĩ nĩ oka ũtukũ, nĩ marumanire, nĩ mekanire atĩa, yaani ngwatanĩro yao na baba rĩ, ĩkĩhana ta yaringa ihiga kana ĩkĩhana ta yagĩa mageca. Na arĩ form 2 Kamau nĩ magĩire na mbara na mũirĩtu wa wĩra wa guka na akĩmũtema. Nĩ atemirwo handũ haha mũtwe biũ ũndũ mũirĩtu akomire thibitarĩ kĩndũ ta mĩeri ta ĩtatũ ũguo. Na ngwĩciria hau nĩho Kamau acenjeirie tondũ nĩ anyitirwo na agĩtwarwo borithi na akĩhingĩrwo rũmande mĩeri ĩtatũ. Na kumanagia na hau auma rũmande, hau nĩho augire nĩ onete gũtirĩ mũndũ ũmwendete, my aunt matimwendete, my uncle matimwendete, guka ndamwendete ona baba ndamwendete, gũtirĩ mũndũ wamwendete ũngĩkorwo nĩ twetĩkĩrire athiĩ agaikare rũmande mĩeri ĩtatũ na agĩtiga cukuru. Kamau ndaigana gũthoma rĩngĩ. Na kumanagia na hau Kamau akĩambĩrĩria wĩra wa kwandĩkwo gũtuaga macani. Kamau nĩ atuĩte macani kũndũ gwĩtagwo Boro, na akauma hau agatua kũndũ kũngĩ na kũingĩ njiguaga atuĩte atuĩte macani. Ona kũhana oro ũguo, mwarĩ wa nyina nake arauga nĩeharĩirie kũmũhanda wega thengia macio mathiaga na mbere. Reke njuge Kibe ona e mũkũrũ kũngĩra rĩ, no mũrũ wa maitũ thakame no ĩmwe. Nĩ ngiraga ũguo rĩmwe ngeyũria baba ndarĩ ho, mami ndarĩ ho, nũ ũngĩ ingĩta witũ ũrĩa mũciaranĩirwo thakame ĩmwe nake na nga miss my brother. Ndĩrakiririe ũguo ndĩrauga anga nĩ ngwĩrutanĩria ndĩmwethe na njĩra ciothe iria ingĩmuona nacio. Na nĩ ndĩmũmicaga tondũ nĩ twarĩ ndũgũ nene mũno. My brother marĩ ndũgũ na mami na nĩ ndonaga nginya rĩmwe ta mami atanyendete. Na rĩrĩa arĩkirie gũkua nĩ ndacokire kũmenya anga mũciari e bata e muoyo tondũ Kamau nĩ eraga mami maũndũ maingĩ no rĩu Kamau acokire handũ ha tondũ mami ndarĩ ho nĩ niĩ eraga. Mathĩna make mothe nĩ niĩ eraga. Ũguo rĩu tondũ ndĩ mũciari nĩ ndĩraigua ũrĩa mwana endaga kwĩra mwana kaũndũ, ngaigua my brother angĩkorwo eho anjĩre tũmaũndũ tũrĩa tuothe twamũthumbũraga no ngene, tũkaranĩria naniĩ ngamwĩra kaũndũ, nĩ ndĩramũ miss. Wendo ũcio twarĩ naguo o nĩ niĩ ahithũragĩria hitho ciake ciothe rĩ, ngaigua nĩ ndĩrabatara my brother mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nyonaga hihi ta athire kũndũ makĩnyitana na ngĩni magĩtuĩka a kũnyua kũhũthĩra ihinda ici itakĩrĩ njega, akĩriganĩrwo nĩ gũcoka na mũciĩ. O kĩrĩa ona, tondũ nĩ anyuaga njohi, o kĩrĩa ona hihi agakĩnyua, o kĩrĩa ona hihi agakĩnyua, nĩguo niĩ ndĩciragia hakwa. Kamau onokorwo nĩ mwahĩngĩcanire na your dad, na rĩu nĩ late, na rĩngĩ ona nokorwo ndũĩ, maũndũ macio o ta ũrĩa sister aku augire Esther, your dad oka kũhurũka, nĩ augire ndarĩ na thĩna nawe. So angĩkorwo ũndũ ũcio nĩguo wonaga ũkũritũhĩire, ũkona ta hihi wamũhĩtĩirie, hĩndĩ ĩyo mwakorobacanaga, ũkona ta wamũhĩtĩirie, ũkona ta wamwĩrire ciugo itarĩ njega, ingĩenda gũkwĩra atĩrĩ, maũndũ macio matigakũgirĩrĩrie ũke mũciĩ, na gũtirĩ gũtirĩ ũndũ ũkoragwo thĩna ũtarĩ kĩhonia. Angĩkorwo hihi nĩ wĩciragia nĩ wahĩtĩirie baba wanyu na bamĩrĩ yothe ya Hendi at large, please coka mũciĩ, gũtirĩ mũndũ wĩna ũru nawe. Nĩ maramũkaĩra acoke na mũciĩ. Kamau baba nĩ etirwo Na atanetwo e mũrwaru ona he hĩndĩ ndagũcarĩtie nginya tũrendio-inĩ ngakwanĩrĩra ũke mũciĩ ũmuone thibitarĩ, no nĩetirwo 2019 mweri wa kerĩ na tũkĩmũthika. Na ona indo cia baba nĩ twagayanire o ũguo tũhana na indo ciaku Kamau no ngũigĩire. Woka ũgacikora o hau cirĩ oho ona mũgũnda ũrĩ oho ndiendetie no ngũigĩire Kamau ũka indo ciaku ciĩ ho na macani meho ũka mwana witũ. Kamau kuma hĩndĩ ya mathiko ma guka 2014 nĩguo ithuĩ andũ arĩa aingĩ a bamĩrĩ twĩrĩga gũkuona na kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twacoka gũkuona rĩngĩ tũtirĩ twaigua kũrĩa wathire na tũkoretwo twĩ na gĩtangĩko kĩingĩ mũno tũkĩenda ũcoke na mũciĩ nĩguo tũkĩmenye ũrĩ oho na mũndũ ta sister yaku Esther ena gĩtangĩko kĩingĩ mũno kwa mĩaka ĩyo yothe tũtũrĩte atũrĩte agwethete tũgwethete tũrĩ hamwe ta family no gũtirĩ hĩndĩ tũkũrĩ twamenya kũrĩa wathire kĩrĩa wĩkaga kana ũrĩa wĩciragia tondũ kĩndũ ta mĩaka ĩtatũ mĩhetũku kwĩ ndonire namba ya mũrata waku ũrĩa wetagwo Shu wa kũrĩa gwa Kibia na ngĩmũhũrĩra thimũ akĩnjĩra onawe onake kuma hĩndĩ ĩyo 2014 ndaracoka gũkũigua rĩngĩ. Ũguo Kamau ingĩkũria coka mũciĩ ũka tũthiĩ na mbere na maica ona angĩkorwo hihi wĩna maũndũ wĩciragia ma hakiri-inĩ ciaku rĩngĩ andũ nĩ magũtiganĩirie kana ũkarigwo mũtũrĩre harĩa ũngĩrutia rĩngĩ macio ndũkamake maũndũ ti ta ũrĩa mahanaga hĩndĩ ĩyo maũndũ nĩ mega thaa ici na ũngĩũka nĩ tũkũhota gũgũteithia na nĩ tũkũhota gũcenjia maica maku kuma gĩkĩro kĩrĩa warĩ nginya gĩkĩro kĩngĩ. Kamau tondũ nĩwokaga rĩngĩ ngagwĩta kahĩĩ gakwa, kahĩĩ gakwa nĩwoka ũcoke ũcoke mũciĩ. Na tũkwendete mũno na bamĩrĩ andũ othe makwendete mũno mũno. Na niĩ kwanja ngũhoyagĩra mũno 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 mũno. Ũmenye ũrĩa wokaga tũgaikara nawe tũgĩikara nawe ona ta hĩndĩ ĩrĩa warĩ rũmande mĩeri ĩyo ĩtatũ, niĩ nĩ ndakũnyitire ũgeni mũciĩ gwakwa, ĩĩ na ũkĩnjĩra maũndũ macio wekire nĩ kũrakara. Koguo Kamau ũcoke. Wanjikũ wanyu rĩu reke njuge rĩu Wanjikũ ena Wanjikũ ena indo na nĩ cianyu inyuerĩ na nĩ agũcayagĩra mũno mũno na akwendete mũno mũno kũringana na ũrĩa anjĩraga. Na niĩ rĩu harĩa ũrĩ Kamau onokorwo wĩ mairĩ, onokorwo wĩ mairĩ wambe ũke gwakwa nĩgetha rĩu mũnyitane na Wanjikũ. Ũke mũciĩ nĩngakuonia kũrĩa Wanjikũ aikaraga. Tondũ rĩngĩ no ũkorwo no ndũrĩ na nginya thimũ. Tũkwendete mũno na nĩ ũĩ niĩ twanaikara nawe na tũtirĩ twahĩtania. John Kamau Njũgũna kana Njũgũna wa Gĩcumende kuma kwa mbarĩ ya Hendi Mũnunga kaunti-inĩ ya Murang'a wathire kũ? Mwarĩ wa nyũkwa nĩ aragwetha arĩ na kĩeha kĩa ngoro na meciria. Bamĩrĩ yanyu yothe nĩ ĩrenda ũcoke na mũciĩ. Wathire kũ John Kamau Njũgũna kana Kamau wa Gĩcumende? Coka na mũciĩ bamĩrĩ yanyu nĩ ĩgũkena. Wathire kũ? Njĩtagwo Simon Kibe.